Ici nĩ mbica cia mĩgũnda mĩũmagaru na mabebe momũ mĩgũnda-inĩ, kĩonereria gĩkĩro cia ng'aragu icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka o gwakĩa. Andũ mirioni 3.3 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno, na namba ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka nginyagia andũ mirioni 3.6, rĩu thirikari ĩkĩheo rũtha rwa kũrekereria ciringi birioni 4.1 gũthaitĩra andũ aya. Overall 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools to make sure that our learners are not disrupted by the ongoing drought situation. Ng'aragu ĩno yumanĩte na wagi wa mbura ya kũigana kĩmera-inĩ kĩa mũthia mwaka mũhetũku, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ na mahiũ kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene nĩ ng'aragu. The performance of the last rains, October to December season, was suboptimal. They did not perform very well. So many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food, livestock feed, and other drought mitigation interventions. Icigo iria hutio makĩria nĩ Mandera, Wajir, Kwale na Kilifi, na kaunti ingĩ 12 nacio igĩthiĩ na mbere na kwĩrorerwo thutha wa kwĩrĩkana onacio nĩ ihutie nĩ thĩna ũyũ. We have resolved to upscale the interventions. We have also resolved to diversify the food available so that we can take care of sensitive, special sections of society. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte kaunti 23 nĩ cirabatara ũteithio wa naihenya. We are taking a little long for the food to reach the population in their areas, and therefore we've directed that those teams be activated, and we are going to work through a better supply chain and last mile delivery program going forward. We are also making interventions for water tracking, for livestock and for people, and we're going to request for that process also to be expedited. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.